Gĩtarũ kĩa Afrika gĩkirie kwĩgwatĩra umithio mama kũngĩkinya ngirimiti ya hamwe ya gũkindĩra mĩthingi ya kĩwonjoria ĩrĩa yahetũkirio nĩ mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ nĩ gũkinyanĩrio. Uhuru ũrĩa ũrĩ mũciĩ-inĩ wa Ngeretha kĩgomano-inĩ gĩa Commonwealth nĩwe ũrekereirie ũhoro ũyũ akiuga mabũrũri maya nĩ mekũhota kwĩyaka na kuona umithio mũnene matekwĩhocia harĩ ũteithio wa ngombo ũrĩa ũkoragwo ũkiuma mabũrũri-inĩ ma rũraya. Under the Ministry of Foreign Affairs for Diaspora Affairs, we welcome all our diaspora. In fact, we see them as the frontline investors who will encourage and bring along with them other foreign direct investment. Kenya is your home. You are welcome. We encourage you to come. Akĩarĩria kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atongoria kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na muoroto wa kũmũrĩka mũthingi wa ũthii wa na mbere wamo, President ningĩ nĩaugĩte ngirimiti ĩno nĩ ĩkũrehe ũthii wa na mbere, gũtura mĩeke ya mawĩra hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na mathĩna ma ng'aragu. We have removed visas for all Africans who wish to travel to Kenya. We say you are free to travel, to do business in Kenya, because we believe it is just by bringing the continent together that we'll be able to achieve our objective. Ona kũrĩ ũguo, nĩ augĩte aigithia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ monanĩtie mwĩhoko mũnene harĩ kuonjorithia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ, ĩndĩ akoiga wagi wa tabarĩra njagĩrĩru cia ũthii wa na mbere nĩguo mũhĩnga mũnene ũbatiĩ nĩ kũhĩtanwo naguo. Equally, we have said that all East Africans are free to come, live, work, own property, own land, do business as if they were in their respective countries. Ningĩ nĩ arahĩire matacũkia marĩa makinyũkĩtio nĩ bũrũri wa Kenya na kũhotithia kũgĩa na rĩera rĩega rĩa kĩwonjoria, akĩũria ahũri biacara kũigithia bũrũri-inĩ na nĩguo kũmatha mawega maingĩ. Mũthenya wa ira, President nĩ arahingũrire thũgũrĩ ya ũcenjania wa shares bũrũri-inĩ wa Ngeretha mbere ya arĩirie kĩgomano kĩa aigithia kuma bũrũri-inĩ ũcio hamwe na ene makambuni, akĩmauha gwĩtĩkĩra kũhingũra iganda ciao gũkũ bũrũri-inĩ. We're not going to change borders at this meeting. The lady right at the back.